Nyandĩngĩrehe ibuku rĩakwa. Ibuku rĩrĩkũ? Wanĩrĩrĩkũ? Githĩ ndwĩrĩga kũhoya story book ũkĩnjĩra ũrenda gũteithia atĩ kũũhĩga? Rĩu nawe, no mũgĩ na mũkĩgu. 1 minute 37 seconds later. Ngai nĩwe arugagĩra andũ indo. Mũtangamenya nĩkĩĩ hata mwarĩa. Nĩkĩ? Tarĩu he ndatũrugĩire ngima ya gĩtheri kĩa mũcere wa ndengũ na tũgĩtoera kĩarĩ waru na marigũ na marenge na nyeni. Handũ tũrugĩre ngima ya nyeni o rĩmwe kana mũcere wa waru. Yaani arugaga kĩndũ karigwo atĩrĩrĩ, ũhũnirio nĩkĩĩ? Stano, kĩmeria rĩ? Kĩmeria? Ĩ, kĩmeria na warikana hĩndĩ tũrigĩte gũkorwo na harambĩ kwa my brother. Ngĩmwĩta na ndokire na nona kwenda korwo na mbia. Mbia akĩrĩ ciake? Ndarĩria na Gĩkũyũ ũgakorwo no ũhote kwaria nĩgetha tũtwarane njanji. Okay. Rĩu rĩ, ũrathitangwo mũnamo Saturday ĩyo ĩrathirire. Wakorirwo handũ ũkĩnyua bangi, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Atĩ? Nĩguo, nĩo ndanyuaga, tiĩ bata gũtinda ngĩhitha, nĩo niĩ ndanyuaga. Okay. Kĩũria nĩ gĩkĩ, wanyua bangi nĩkĩ? O, nĩ cai ndagire. Ewe mũndũ, tondũ no kuona tuona ha wĩkirithĩtie rĩ. Kwa ndate ngekirithia? Aya, kora ruma mwana. Aya, hee, mwana waka kũkũnjarĩria ũguo. O, ene, tareke ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũthomaga kĩrĩa, ngathĩti? Ĩĩ, nĩ thomaga mũno. Wega gũthoma rĩ? Yũkaga nĩ ira. Atĩrĩ na ngathĩti ciumaga o mũthenya. Ũrenda kũnjũria atĩa? O, ndakũria kana nĩwĩiguĩte ũhoro wa kĩrĩa cabi ĩno ĩrekirwo nĩ thirikari, nĩ ngava. Nĩ njiguĩte ĩno ya ungumania. Haya, kora ruga mbere ya ndarama nginya ndũrareka ngwĩre kĩrĩa kĩndũ. Tĩ kĩndũ, rũkiuge ũrĩa ũroiga narua. Ũthuthuria ũroiga atĩrĩrĩ, ũthuthuria guo mwenyewe. Gĩcunguruma kĩa 50 kĩa Akenya matirĩ na mĩtwe mĩega. Tĩ kĩ? Ũkwenda kũigua ha mĩtwe mĩega kana ha gĩcunguruma? Bill Gates na nĩ mũtumia wake Belinda nĩ gũtigana rĩu maratigana daddy. Yanga ndaiguĩte kaũndũ kau we. Aya, nĩ kĩndũ gĩa thĩ yothe ũreta kaũndũ daddy. Nĩguo ĩ, no na niĩ ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa. Koguo yaani kinya andũ mena mbia icio ciothe no matiganaga. Mbia ta kĩrĩcio maũndũ mothe. Tiga kwaria ũndũ ũcio tondũ mena mbia kũngũkĩra. Ona ti ũguo ĩ, ndoiga atĩ mbia ti cio thayũ na ticio maũndũ mothe. Tarĩ we no ũkorwo ũkĩmenya mbia icio cio cigũthiĩ kũ? Ikĩrĩ bengi ĩkaiguĩthiĩ kũ? To kũrĩa megũthiĩ na mbere na gũcirĩa. Nĩ megũciheana? Rĩu mũndũ gwĩtwo mwarimũ tondũ BBY nĩ rakanjirwo nĩ igoti rĩ? Ĩtagwo BBY? Ĩtagwo ta BBK? Nĩkĩĩ we? Ĩtagwo BBI? Okay. Rĩu tondũ nĩ rakanjirwo nĩ igoti rĩ, tũgwĩka atĩa? Nĩkĩ tondũ kaĩ we ĩrakũheaga irio? Wene, cũcũ, ũkĩnyaganire nĩ mũgate nĩo indo na mbia no ngũrehere nyĩkĩrĩte kĩmwe gĩikara gĩkũ ũkare mũgima o mũthenya. Nyandĩke ndakwĩra wageria kũnuma rĩngĩ. Ngũkũhiũhũra tata ũtarĩ mwana, we. Rĩu tũgũtinda tũgĩcokanĩria haha nĩũndũ wa mũgate na rĩko nĩ nyama kana ngũkũ. Ta tiga mũciĩ nĩ ta njĩra atĩrĩrĩ. Niĩ wambie kũnuma ndiũndũ ngũkwĩra o naniĩ. Tũrũgamane rĩu nawe. Tiũro wa kũrũgamana ũrakĩnuma ũguo nĩkĩ? We akĩrwo ũnonirwo ũkĩrĩa na banga. Nĩ Ngai mwene nona no hote kũnyita banga daddy. Ũnyitagwo na kĩ? Na magũrũ kana na mũtwe? Ndaiga okorwo nĩ ta nyina ndĩkaine Sunday school no wĩ nĩmwe na thuri. Na nĩ gakoretwo na nĩ gakĩrathima ngoro yakwa na njĩra nene mũno nginya ndiretĩkia nĩ niĩ. Taina. Ndĩreda tũine ithuothe. Ũkwamba kũina ũtu nĩ wakainagwo. Ti karitũ. Tambĩrĩria. Firirida karathiĩ ũguo daddy. Ndikũhota ũguo, ĩranyũkwa. Hinya rĩgĩka wathire kũ? Ndaigire nyambe nĩtulie mtaani. Nĩkĩ? Ndaigire wathire na mbere. Atĩa? Nĩkũhũra twahũrire ithaa Johni. Ngai mwathani, tĩ mũkĩhũra ithaa Johni? Ii, tũkĩmũhũra mũno. Nĩkĩ? Nĩgũtũrũma atũrũmire. Mwĩnaũ?
twana ciana ingi ku ahare matukaini awakwina na wendagio thufu amurumire ki ithu tuni akirana mau akinwa thufu tugithikumira atue arafu akati kuturuma atwade tuti mutuga turale katutari twale kumira twaciarirwo arafu tukimira aume na kuuda arafu ima Haya, kota joi. Diki kone ke waku gada gota diyo na weteka. Oh, duki da gota da kode hera idako. Asa tiyo kue de uri. Dena diete kuyo siye siya lalega kode idia. Oh, ne biore daga? Eh, ne sida da aina gua. Wa ado tulika ne tiye hau. Oh, ne ke mele da? Ne muana ke wagi sagito wedu tete mawaganu. De uri aroraga. Boli bodo ko ngobe amai neipa etere mwalimu ado agere ma kathetwo ku taina ngari na tohe toge oh dro wa tiga usera nai hi dinai gai hi reiga tohe tonini toega na ta kora dire ni mutumia ulimete na koko ni kafu na futi ni koko u kai mwada no ni ndaigwa kuruta ku ni koko he mafu Oh, wewe ukiri kaiyetu. Gutakire hado ile tete tete tutajira ni gutwara mifara. Ndio ndikuri indo cia tuhina cia tuiretu. Takie ogwe. Mifara, bibira, gari. Ndio oraiga ni cia tuiretu kana. Ndio ni cia boys. Eh ndio cia ni cia tuiretu cito. Ora dakoda, we munini gawodaga uso. Wewe tika maudumau.